Yoturu Omar. Uruako Welo. Nadu wapenyo ni ongezi kanana la moro tito turuaka. Mole, tukigathiri horo wa BBI, atire tuyone kuhikania Kenya yothe, o turia twikiricie githio, na Mũthamaki witũ Uhuru wa Kenyatta na mũndũ gwĩtwo Raila Odinga. Athurirai. Tũrĩ athuri twahoya thayũ atĩ maũndũ mau matũreheire marĩ erĩ. Ngai witũ tũigue tũmagathĩrĩria ũrĩa magĩrĩire. Atumia aitũ, ciana citũ, ng'ondu citũ, mahiũ maitũ makorwo mena thayũ na tũkorwo twĩna maũndũ maingĩ mũno. Athurirai. We Ngai Baba nĩtũkũhotomithia mbara ĩrĩa ĩngĩoneka bũrũri ũyũ witũ, na tuge atĩ tũtikamĩenda ona hanini. Twenda thayũ ũrĩa wothe ũngĩonekana kuma kũrĩ athuri ngoro-inĩ ciao. Nĩtũĩ twĩna athuri aitũ arĩa akũrũ me haha na atumia aitũ arĩa akũrũ haha. Nĩtũĩ atĩ kĩrĩa matwĩraga tũmaime thutha na tĩa Ngai waku na mũthamaki waku. Koguo twĩna athamaki erĩ, Uhuru na mũndũ wĩtwo Raila Odinga, atĩ maũndũ marĩa mothe mekwenda ithuĩ tũgũkarania nao. Ngai witũ tũiguĩre tha atĩ arĩa metagwo aregani, aragiani makite ngoro ciao ũmacokie ũrĩa kwagĩrĩire. Athurirai. Kuma harĩa tũrarora tũthiĩ tũkahoe kĩharo-inĩ kĩrĩa tũgũthiĩ kĩrathime eria ngomi ciothe, eria ndiro ciothe, hotomithia maũndũ marĩa mekorwo me moru, eke tũgĩe na thayũ mũciĩ ũyũ tũkĩte mũthĩ wa Gĩthumo, ona Kenya yothe ĩ gũkũ, miumĩte Mt Kenya kona na kona guothe bũrũri-inĩ. Athurirai. Ngai Baba ngaria tũkire nacio tũgũcokeria ngatho ũrĩa tũkinyire gũkũ na twarĩkia cerehe ĩno. Ngai ĩno ya macindano ĩcocokie kũrĩa tumĩte oro wega, gũtarĩ mbara, gũtarĩ na kaũndũ. Ngai witũ tũrathime. Athurirai. Ngai tũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa atumia aitũ ona ciana citũ, atumia makĩria tũkĩte no gũkũ maimĩte kona ciothe. Ngai marathime macoka mĩciĩ yao, makore athuri ao matigĩtwo mũciĩ maikarĩte wega, ona mahiũ mao ona ng'ondu ciao. Athurirai. Nĩtũkũhoya bũrũri ũyũ witũ gĩthurano kĩrĩa gĩkĩrĩire mwaka wa 2022 gĩkorwo kĩ kĩega, na ithuĩ tũkũrũmĩrĩra ituge ici cirerwo BBI ci ciothe. Ngai teithia tũtikanagĩe ngũĩ, maũndũ mothe makorwo mega. Athurirai. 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 We have no better opportunity to tell God that He deserves glory and that we honor Him. We have a responsibility to unite this country through prayers. I want to say that if there is anything to be distributed today in Kenya, we should distribute prayers, distribute peace, and distribute what we call unity. I want to invite Bishop Kodia to go on the podium together with Bishop Ngedi, together with Reverend Munga, so that together we can commit this assembly into the hands of God. Bishop Kodia is our host. He is the bishop of the ACK, this region, Macedo South. He is our host here. The professor is a very respected man of God. Please give him the microphone to say something and then lead us in prayers. Nawasalimia nyote katika jina la Yesu. Hamjambo. Kwa Wakikuyu, nyumba itu thai, athuri thai, ciana thai, Keruo thai, asante. We'd like to first recognize that this day is a special day of prayers, and our being here from Mount Kenya into Lake Legion has already connected us with the spirit that is already going on at the State House where prayers are going on. So we are not here in defiance or in rebellion, but we are here in the spirit of unity at the point where it is most needed. When Ruos and Kikuyus are all joined together, things must change. And we are here united in the spirit of our departed and the spirit of God who has created us in His own image.
And when he created us in his own image, he wants a Kikuyu to look at a Luo in the eye and say, I can see God in you. I want a Luo to look at Kikuyu in the eye and say, I can see God in you. I don't see anything else. Our cultural diversity is the beauty that God enjoys every day. Culture is God's own creation, and he has blessed it. I'll tell you from the book of Genesis in chapter 9 of chapter 11, which I will quote. According to Proverbs chapter 21, verse 30 and 31, it says, no wisdom, no plan, and there's no wisdom, there is no insight, and there is no plan that can succeed against God. Hallelujah. No wisdom, no insight, and no plan that can succeed against God. And then the final verse says, horses are made ready for battle, but the victory belongs to God. Amen. So it doesn't matter how much you prepare, until you commit all your preparation under God and before God. And unless we commit our desire for unity between the Luo and Kikuyus, between Kikuyus and Luos and all the rest of the nation, unless we commit it all under the power and guidance and enabling of God, we can never succeed. And therefore, we commit this beginning of a long journey under the guidance and power of God. Let's pray. God, we thank and praise you this day. Umetuleta kutoka safari ndefu kuja hapa. Wale walioenda mbele zetu kama Jaramogi na mzee Kenyatta, hata wao walikuwa wametembeleana. Na tunakushukuru kwa sababu tunafuata nyayo zao hata wakati huu. Tuwajikabidhi mikononi mwako na tukikabidhi hawa watoto wao ambao wameamua kusalimiana na kueneza amani na kueneza umoja na kueneza udugu, na tunaomba ya kwamba utaendelea kufanya hivyo na kutusaidia sisi tukifuata hao ambao umeinua kama viongozi wa jamii hizi mbili. Tunaomba ya kwamba uzidi kuwapatia hekima na uzidi kupatia watu wao, wafuasi wao, hata upendo juu ya mambo yote kuwafuata, wakijua ya kwamba njia wanaongoza ni njia wewe mwenyewe uliowaumba na kuwaweka katika mamlaka. Umeitambua na utaendelea kuiongoza. Hivyo twanyenyekea mbele zako Mwenyezi Mungu, tukikushukuru kwa sababu kile tunaanza saa hii hatuanzi kwa mwili, ila tunaanza kwa roho.